And who are involved? The majority were the youth. So that's why we are coming in and trying to bring all the stakeholders. What is the county government doing about the youths? What is the national government doing about the youths? We can provide those platforms for dialogue. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, gĩkundi gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthomithia aikari ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia thayũ na kwĩyeherania na ikundi cia wĩkinaĩ. A month's time, we can say we might not be able to really achieve the long-term objectives, but there is what we call pathways to outcomes. So we are trying to at least engage the youth in a conversation that will gear them towards changing their mindset on violence prevention and conflict mediation. The dialogue forum will make it sure that while we dialogue, we also refer those youths to those state agencies that we are going to invite that will give them the opportunities, the conversation, the public participation, the inclusivity. Kinya rĩrĩ nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ mũnini wa County Commissioner wa Naikuru ya irathĩro Were Simiyu ũrĩa ihinda-inĩ rĩu ũrĩtie mũingĩ kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũnina mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani ma county ĩno. The youths are informed that violence does not pay, and that this kind of conversation where their views are listened to, collected, should be an eye-opener to them so that they can engage in peaceful engagements other than engaging in violence. The county government of Nakuru, we've come up with a policy together with our partners, Midrift being one of them, a policy that is going to mainstream the youth issues county-wide. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitau wa Wadĩro. Okay, asante. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngucanio nĩ tumũkĩte gatagatĩ ka onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu na amwe ao magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũmakungia wara thĩinĩ wa ũgai wa ibanda cia kwenderia. Ngucanio ĩno ĩtumũkĩte thikũ nini tu thutha wa DCC wa Rũirũ gũcemania na amwe a onjoria na kũrĩa maiguithanĩirie igũrũ rĩgiĩ ũgai wa ibanda ici ikĩringana na ũmwe wa onjoria kana kũringana na ũmwe wa onjoria ya Peris wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrongoreirie kũhũthĩra mũtaratara mwerũ wa ũgai wa ibanda ici handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũbango ũrĩa mamahete mwaka mũhĩtũku na onjoria aya rĩu nĩ mehĩtĩte kũrũgamia mũbango ũyũ mwerũ. Andũ a Gĩthũrai gĩtĩo na ihe atongoria a thoko a Gĩthũrai gĩtĩo no iria twarugire tene twambĩrĩirie mĩaka 7 mĩthiru twambe tũrĩ irĩkũ iria tũihũrĩrwo cio icoke icio ingĩ iroka nĩ tũkarĩa baadaye acio ratũmĩte ira ithuĩ tũtimoĩ na akora maratũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa matangi tũmwĩre nĩ kũrĩ leadership ya thoko na agĩũka thoko akagerera kwĩ machiamani agoka thoko akorĩrĩria ũrĩa gũikaraga no ti mũndũ ime na kũrĩa ima agoka agatũmwo thoko ĩno tondũ nĩ tũmĩrũire kwa kahinda karaya tũheo nafasi ithuĩ tũtũrĩte kuo ithuĩ twetereirie thoko nginya ĩrĩke twĩtĩkĩrio twenderie thoko ĩno. Wakeri ũngĩrora andũ aingĩ gũkũ bara twendagĩria barabara. In fact mama mboga ũyũ nĩwe wĩ bara na rĩrĩa thoko yako gũtuĩke ningĩ ti mama mboga ũroneka nĩ andũ angĩ mararutwo na nja moke marehe. Tũroiga atĩrĩrĩ marĩtwa macio twaneanĩte magĩcagũrwo hingo ya thirikari ya Nyoro mambe mahagazĩtwo mo rĩu process ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ kwĩna andũ angĩ marĩ heo ũguo nithuĩ tũgweterera thoko ciakwo ũguo maraiga nĩ megũtwakĩra thoko ingĩ 4 harĩa nĩ harakwo phase 2 na thoko ingĩ 3 na gũkũ Kĩanda tũkoiga atĩrĩrĩ tuona mũndũ ũngĩ mũgeri gũkũ ithuĩ tigetĩkĩria mũndũ tũtoĩ kũruta wĩra hamwe na ithuĩ traders or registered traders woka gwĩtio information yaku nĩ mũndũ ũtoĩ atarĩ mũtongoria waku do not give information to anybody tondũ nĩ mũramenya data in this digital world today data will be very easily compromised. Tũthiĩ na mbere na itũũra-inĩ rĩa Musingini mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kirinyaga na Embu mwena wa Mwea mũingĩ ũkoretwo ũgĩikara mũtũũrĩre wa ũkĩa kuona itũũra rĩrĩ rĩkoragwo rĩtiganĩirio na njĩra nene na kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ wagi wa mbura aikari aya matũũraga mehoketie kũrĩ andũ a wendi mwega na arĩa kaingĩ matonekaga na njĩra hũthũ.
itũũra-inĩ rĩa Mũcĩngini mwena wa Mwea mũhaka-inĩ wa kaunti cia Embu na Kirinyaga turacemania na Jacinta Mweki ũrĩa nĩ mũciari wa ciana 5 na nyũmba-inĩ ĩno ya ndoro nĩyo makoretwo magĩikara na ciana ciake 5. No ti kwenda kwa Mweki amu nĩ ũkĩũrĩa kũrĩire maitho itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩtiganĩirio harĩ ũthii wa nambere kwa mũhiano kwa gwa thukuru wa ciana irĩ na mawathe gũcũngĩrĩria mũriũ gũikaraga mũciĩ ategũthiĩ thukuru. Mimi niko na shinda juu hata ukiangalia hii nyumba wakati kuna upepo kuna mvua tunasumbukanga sana juu inaingiza maji na upepo saa zingine inatoa hiyo mabati tunaachwa hivyo tunanyeshewa. Wakati kuna baridi ama wakati wa mvua hii nyumba inatusumbua sana wakati tunalala, wakati wa mchana na wa usiku inaingiza maji juu na hata huku chini. Sasa unajua saa zingine tunakaa kwa kitanda hivi juu huwezi lala juu hii mabati ikitolewa na hiyo upepo tunakuwa kwa shinda sana. Ndagĩtarĩ Mũtu wa Gitau nĩ ũmwe wa arĩa maumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ na thutha wa kũgacĩra mũtũũrĩre-inĩ magacokia maitho na thutha na kũgeria kũheana ũteithio wao agĩtũtarĩria namba nene ya ciana itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ matiganĩirie mathomo mao. Kuna njaa, watu hawana chakula. Kwa hivyo wakati mimi tulikaa chini na familia yangu tukaona tunaweza patia community kile kidogo tumepewa, na ndio sababu tukaona kuna need ya kutembelea marafiki zetu wale wengine tulienda shule nao kuona ile shida wako nayo na tuwasaidia vile tunaweza. Wako na shida ya choo na shida ya nyumba. Sasa tukasema tutaanza hapo, tutawajengea choo mzuri, tutawajengea nyumba mzuri, alafu kama kuna usaidizi mwingine wowote ambao tungewapatia tutashirikiana nao na tutawasaidia. Rĩu nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ andũ arĩa angĩ maumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ na makagacĩra gũcoka mũciĩ manyitanĩre nake nĩguo gũcenjia riri wa itũũra rĩrĩ. Kuna watu ambao wametoka kwa hii kijiji na wengine wako mahali fulani tofauti ambao wanarudi na wanasaidia, na nataka kuwashukuru wote na nihimize wale ambao labda hawajarudi kusaidia jamii wafanye hivyo, kwa sababu tukipatia, if we give back to the society, itakuwa ni mfano mzuri. Aikari arĩa magunĩkĩte na ũteithio wa Ndagĩtarĩ Mũtua nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ rĩu makĩũria arĩa angĩ kũnyitanĩra nake nĩguo kũgacĩrithia riri wa itũũra rĩrĩ. And I know if we come together to help these people, we can do a lot. So we are calling all of you on board. This is not a single-handed project, to come so that we can do it and help these people. Nasema ni asante kwa hii choo. Samani nilikuwa na miguu yangu hakuna nguvu kose, lakini hii ngaona ni mzuri, hawezi kwenda chini nikukaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau wa Kĩarie. Nake minista wa maundu ma Afrika ya irathiro Rebecca Miano nĩ augĩte atĩ ministry yake ĩrĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Embu harĩ gũkũria gĩcigo kĩa mbere ya Mohoro na kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa icigo iria hatĩrĩrĩku harĩ ũthii wa na mbere. Mũbango-inĩ ũyũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkũgunĩka na maĩ kuma harĩ ndemu iria ciciarithagia thitima na kũrĩa matangi 10,000 mekũgaĩrwo aikaria gũkũ. Mũbango ũyũ ningĩ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire na ũrĩa augĩte atĩ nĩ arathingata thirikari nĩgetha mambĩrĩrie waki wa ndemu ya Kameme. Sisi kama wizara kupitia NDMA tutaleta matanki ya maji, matanki 4, na kila moja itakuwa na lita 10,000. Kwa hivyo itakuwa yote ni 40,000, na tutafanya gutter system ili muweze kupata maji kukinyesha. Na nimesikia utabiri wa hali ya hewa unasema tunaweza pata mvua mzuri sana, msimu wa mvua kuanzia mwisho wa mwezi wa 9 ama mwezi wa 10 ukianza. Kwa hivyo tuendelee kujipanga ili tuweze kuvuna maji yatakayo tusaidia kwa mashule, kwa nyumba zetu,
na pia kwa ukulima. Tutatengeneza kamati ya kuketi chini na TARDA tuone vile tutatatua zile changamoto ziko hapo, kwa sababu cha muhimu ni kwamba TARDA ni ya kutumikia wananchi. Nitwathire ringi kwa minister wa mae na damu cietu ithatu cia Embu County ciirainire. Damu ya Kameme wananeo mbere muno evakuve kwambiriria implementation na mieri kadhaa yukite tugaukatha na president kwambiriria ndeto ya damu ya Kameme. Damu ya Thoci ni advertiserwe nigetha andu a muminji tondu ninerirwe kwi kundu kumwe muminji matagakinyirwa ni mai ma Kameme. Mai menyu makauma damu ya Thoci na imukinyire na ni advertiserwe thaino ni maravingurire documents twetererete vesanwe nayo yambiririe wira. Damu ya Kathatu ni ya Thambana nayo ya Thambana ni egasabu area ya Mbere South na Mai. Koguo damu cietu ni ithatu na ni turai support tuonthe ta atongoria nigetha tuhakikishe Embu County ni agia mai. Na aikari a Narok nĩ mahũmũkĩte na nĩ thutha wa thogora wa gas ya kũruga kũgũa na ciringi 500, na ũndũ ũyũ ũgĩũka mĩeri ĩrĩ tu thutha wa President William Ruto kweheria igoti rĩa gas rĩrĩa rĩagathĩkĩtwo. Kũringana na endia a gas taũni-inĩ ya Narok, thogora wa kũiyũria mũtũngi wa gas wa kilo 10 na kilo 3 na kilo 6 wa kilo 13 na kilo 6 ũrarĩ 3,000 na 1,500, makiuga thogora ũyũ rĩu nĩ ũgwĩte nginyagia 2,500 na 1,000, na maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko thogora wa gas no gũthiĩ na mbere na gũcoka na thĩ. Kwa na expect gas ifike kitu 900 ama 800, lakini sasa unaenda nakwambia 1150. Sasa hata ukiuliza mtu kuna offer ama labda kama ya 50 bob juu, mtu akanakwambia hapana, gas ni 1200 ama 1150, hiyo ndio mwisho. Sasa unaona hii maneno inatusumbua sana bwana. Ukiangalia sasa na venye gharama ya maisha pia imepanda mazee, inakuwa ni ngumu sana Sasa tunaomba serikali itusaidie ishukishe mambo ya gas, hata ikifika hata kitu 900 ama 800 hapo, at least itatusaidia sisi wananchi wa kawaida, pia sisi tuweze kuafford. Wakati waliteremsha gas, wa customers walirudi kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kununua gas. Hii mtungi pia imeteremka kwa sababu ilikuwa kitambo hukuwa una afford kununua mtungi, na saa hii unaweza, watu wote wanaweza afford kununua kwa sababu ikiwa 3,500 kila mtu ata afford. Na hii gas pia ilikuwa bei kali, ilikuwa 1,400 na sasa hii imeteremka hadi 1,000. Customers wote wataweza nunua. Jameni, serikali mlituahidi gas itafika shilingi 500, shilingi 400. Kwani ni usemi ya mdomo peke yake? Mchukue action Bwana Ruto. Wewe ndio ulipromise wananchi. Sasa hizi maisha yamekaa mbaya sana man. Watu wanaanza hata kuuza mamitungi. Forest itaisha. Watu wanakata kuni. Watu wamerudia mambo ya zamani. Hii serikali jameni, mnatakia namna gani? Hawezi kupatia watu hadithi hapa. Ati pesa mfukoni, pesa nini, gasi ziteremka. Pesa mfukoni saa ngapi? Maisha ngumu. Mutumia umwe uria na ukoro wa miaka 85 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aikĩtie ihoya akienda inspector wa borithi Japheth Koome akorwo akĩingĩrĩra ngucanio ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na kĩrĩa arauga atĩ kĩerekeire gũtunywo nĩ mũndũ warĩ MCA wa nahau kabere. Margaret Wanjiru nĩ atarĩirie ũrĩa erĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũrũme ũyũ ũrĩa wakuĩte mũcinga, na thikũ nini thutha ũcio irio cia mũgũnda wake ũrĩa ũrĩ mwena wa Rwai cigĩthũkangio. Wanjiru augĩte atĩ ona thutha wa kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Rwai gũtirĩ ikinya rĩrĩa atacokerio, rĩu akĩenda kĩhoto kuma kũrĩ wabici ya Inspector General wa borithi. Tukaona watu wawili wakakunja, moja alikuwa na pistol, James Mwangi wa Mboi, former MCA, akaruta pistol akagoga mtoto kwa kiswa na shingo. Nilienda Rwai nikaripoti, nikamwambia mampatie soso muskari tuende nayo, makakataa kwenda kwa samba. Na kuna siku nyingine tulienda naye makapika bisa kwa msaba yangu, makaona mahindi yangu ilikuwa aanze, na kwa nini
Maharagwe yote samba moja ya 120 alisukua yote. Hakuna hata moja nilisukua. Mimi ananiuliza na samba yangu iko na title deed. Nipeleka kwa koti hiyo sinda ya hii mzee, makarudisha samba yangu na iko na title deed. Akaita 5 good years ni anarudisha soso nini. Usiku nitabikio na neighbor anasukua mahindi kama saa 10. Tuthie na mbere na ataaramu maundu-ini megie utonga wa bururi ni monanitie kwaga kuiganira na ni kumana na namba nene ya Akenya aria marathamira mabururi-ini matiganite muno makiria makiaria na andiki a mohoro. Onjoria maugite ati magoti ma iguru muno hamwe na marua mangi ma kwambiriria biacara guku bururi-ini ni mamwe ma maundu maria maracangira undu uyu. Any of you, when you go home later this evening, just check. Go through the toiletries in your bathroom. Check where your toothpaste, Colgate, is coming from. It's manufactured where. Check where your soap, your bathing soap, is manufactured. Many of those ones that used to be manufactured here. Probably walk into your, and even for the ladies, check all the sanitary pads coming from Egypt. Walk into your kitchen and check your eggs, Professor, and check whether your onions are coming from Kenya. You will be surprised that many of these things are now coming from outside the country, and all this is because of the laws of competitiveness. And part of the reasons why we have lost the competitiveness, in my view, among other things, is the high cost of energy. Kenya Power and Lighting, that the professor alluded to, is one of the major reasons. The cost of energy, cost of power, among other reasons, of course. You know, it's one of the reasons why you find companies preferring to relocate. I was just looking at for example, the corporate tax. If you were trying to invest here, it's one of the highest in Africa. I mean, I was just looking at our main competitors like Egypt and South Africa. They're still below 22% and 27% compared to 30% in the region. The trade sector, which is the supermarkets and all that, have about 26 licenses to be able to comply with. The tourism sector has 31. And if we go from sector to sector, you can imagine, you know, it makes it very hard, especially now as you're talking about SMEs. There's no way they're going to formalize and grow if we're going to continue with that. And I think it's another time we can have another exercise to gullet in a lot of those licenses, merge them, remove some of the duplications and multiple licenses. Mubango-ini wa kuhe aikari tauni-ini ya Gitengera maĩ na uria warugũririo ni thirikari nene mwaka wa 2019 nduri warikirira ona thengia wa aikari thiini wa tauni ino gukorwo magumirwo ni wagi munene wa maĩ. Mubango uyu na uria wathukiirwo muigana wa ciringi milioni 20 watanyitwo kunyotora aikari a tauni ino no indi undu uyu ukoretwo uri mugaru kuona sekta ya maĩ yagwateirwo ni turia nime na aria makoretwo makienderia arimi a maĩ na arimi oro umwe na ahuthiri a maĩ thogora wa iguru muno makiria. Tulikuwa nayo kitambo, tukaletewa hiyo ya 3 bob, ilienda ikakatika. Sasa tukikunywa maji fresh ni 30 bob na tunaletewa na gari. Maji ya chumvi pia tulikuwa na borehole, zilienda zikakatika. Sasa tunanunua. Wengi wanaleta na lori. Hatuna maji Kitengela, tunateseka. Hiyo maji ya shilingi 3 mimi ya serikali sijaiona. Mimi tunanunua maji mtungi shilingi 10 ya chumvi. Hata hiyo ya shilingi 3 mimi sijaiona na sijaibai. Serikali inashinda ikisema maji itakuja ile ya bei rahisi, lakini hatujaiona. Yenye tunapata tu ni hiyo ya lori yenye inaletwa tunamwagiwa. Kama serikali ilikuwa imetoa mikakati ya kutoa maji Nairobi kwa mfereji hadi hapa, hiyo naye kuna mambo fiche ambayo inaendelea na pia tungeomba serikali ifuatilie hii maneno ya maji ya shilingi 5 hii yenye ilikuwa zamani. Maji tunanunua tunaletewa na punda, alafu sasa tunabaki kununua tu kwa punda na mkokoteni.
Nake mutumia omwe uria ni wa ukuru wa gatagati-ini Rose Waithira wa Njiko kuma mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu riu ni arakinyira kihoto giake na ni thutha wa gutunywo muigana wa ciringi milioni 4.5 thiini wa kandarathi ya maigirira ya wenji wa maguta. Waithira ni erite igoti ria Thika ati ahenereirio ni arume eri na aria makurikanite ta Dennis Kamaja na Muiruri Anthony tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2020 na kuria ecokaniriirie na ningi agikomba mbeca kuma kuria aratoro ndumwe na mabengi na akirwo ati ni agukorwo akiona mbeca nyingi gwa kahinda kanini. Riu arume aya eri ni makinyiti igoti-ini ria Thika na kuria magumeirwo ni thitango igiri thutha ucio mararekererio na ciringi milioni 1 mbeca baribari. The accused, every time they give new reasons. Na wananiweka stress sana because hiyo pesa yenye walichukua nilikopa na huwa nadaiwa kila wakati. Sasa nakuwa na stress na depression na mimi ni mama nalea watoto wadogo, sometimes nashindwa kuwalea. So mimi naomba hii koti kwa unyenyekevu mwingi sana inisaidie ndio hiyo stress iishe, hiyo pesa kama itarudi nilipe watu ndio nikae maisha ya amani. Tugithi na mbere na mbeũ njĩthĩ nĩ moritio gũkorwo magĩkuruhania na tabarĩra iria cingĩmaguna thĩinĩ wa mũtũrĩre na iria cikũmateithĩrĩria gũkũria taranda ciao handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ũregenyũku wa mĩtugo. Akĩarĩria magana ma mbeũ njĩthĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkũria na taranda rungu rwa ministry ya mbeũ njĩthĩ na mathako Cornelius Obagi nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte tabarĩra cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ kũhĩtũkĩra ũkũria wa taranda ciao na nĩguo kũhota kwĩthondeka na gũkũra na njĩra njega. The government has established so far offices countrywide in the sub-county level, constituency level, regional level, where we have officers dedicated for this program. And these are called youth officers who coordinate all the aspects of youth to ensure that the government agenda is realized. And in this case of talent development, we already have a national master plan for youth talent development, which is implemented from the ward level. And these young people are actually, if they are talented and they have any innovation they are making, they report to the youth office to give information of their profile so that the government can track and constitute supports within the ecosystem in the Talanta era. And Mheshimiwa Aris Ng'ang'a is doing good work by ensuring that the people are involved. At the same time, the ministry is here to ensure that these activities are supported and realized, and programs reach the young people within their point of reach. And not only the young people, but even any person who takes alcohol, drugs, and all those things, it's not a good practice for a human being. So it is more destructive when it is done by the young people, because these young people have a future. Mwendwa wa Kameme TV tũgũithĩranĩria hau mohoro Gitau mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kuma hingo ĩrĩa tũcemanirie nawe thaa thita na rĩu nĩ thaa 7 kĩhĩtũkia ndagĩka 25 ũguo. Ningĩ kwendera mĩarahũko mĩega njĩtagwo Gĩcimo tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca. Nĩ ngatho. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.